Mwirori wa Kameme TV gwiraga thiini wa nyihia hwae twaragia ndeto iri cararuku no ria ciukaga umuthi tukirora wonje wa mwana wa kahii hihi haria mwana wa kahii aikirio nja nake ni gucoka acokire akiikia nja kana ni society ya muikirie nja na igithi na mbere ikimuthinikania ninge mwana wa kairitu ri haha igirwo ri ni kurigwo arigirwo ku discover position ya mwana wa kahii amuhonokie hindi ria heirwo hinya maundu macio nimo turathi na mbere kwaririria na Pastor Sir James na Pastor Sir James twarora tuona wonje wa mwana wa kahii yes waumire haria igirwo we aigwo ri ni aigire mwana wa kahii haria aigirwo yes ni ho aigire ni ageretie miaka mingi kwiyukiriria no agakora atiriri murigo ora igireirwo ri ni society ri ni muritu kumukira na riu haha tukirora horo uyu ri hihi ni arabatara society onake muteithie kwa ukwo of course kile kira tumatwarie ndete ino na mwiroreria tuthikiririe ri ni kugeria ku discover source ya thina akorwo family setup ni participate gukomereria mwana wa kahii yes yambiriria gukira kumukiria ako society ni komereirie kahii riu nawe yambiririe kuruta wira wa gukiria mwana tondu nigetha maundu mathito ria Ngai abangite ri yes no nginya mwana wa kahii acokio position ni yake iria yari yake na no nginya onake maundu meri acokio position ni yake ni aria mamurigiceirie ni society ni bururi ni thirikari ni atarani ni ahunjia no nginya nake akorwo ari ready gwitikira gucoka position ni yake tondu turi na thina ungi riria boy child amenyire girl child no provide nake akirelax akioya remote na ngari ya muhiki ucio na mbeca cia muhiki ucio na ageikara rungu nake makihika that is it ni agereirwo nake boy child akorwo ari ready to solve mistakes ici cia society ici cia foundation ici cia kimerera cia boy child guka akururanitie na kirumi nini kwenda Ngai mari andiko riandiko niguo tutikore urenda guthomera pastor Luka 8 muhari wa 5 Luka 8 muhari wa 5 Luka 8 muhari wa 5 8 muhari wa 5 mwiroreri wewe na maandiko turathoma Luka 8 maandiko macio ko mathoma wambe omake thoma muhari wa 5 Luke 8 and verses 4 5 erego atiriri muhuri no oimagarire agithie renda riu muhuri umwikire mundurume ne oimagarire boy child ni oimagarire tondu wira wa mundurume mwira wa boy child kuma kiambiriria wari wa kumagara guthie mugunda agethe akamathe guthie wira guthie ngaku Adamu guikuruka ruwi kwambata mutumia nyumba toroga child kare gaikarage mucii that is the setup na niketagwo ihwa tondu ni the beauty ya mundurume by the way atumia girl child ari arute wira wa kumuthukia moko nikiona nginya thaa ici mena andu arandaihu tondu agu ni gukorwo akiruta wira muritu no riu ara twina otha ici ni matuika nginya makanika moko mao ni momugukira maku amenyire gwetha gukira muhuri ni oimagarire agithie kuhura mbeu ciake kengei muhuri ndendo mutare baba wanyu ni baba witu ni baba wa mundu ucio ungi ndendo mundurume uyu mutue ni baba ndukambe kurora bao child we twina haria muhuri ni guka muhuri ni guka wanyu muhuri ni guka wa guka wanyu ndenda mundu one concept ya ahuri aya muhuri uyu ni mundu mekinya wa tene muno ni magarire agithie gwika atia muhuri ni magarire agithi kuhura mbeu ciake mbeu ino tutikwamba kumitariria no mundu mugi ndari mihere yake yo tondu kuri andu mahurite mbeu onyinga ingi wakora athi na ikuru enayo ni ariki ena ngima Zaburu ena mahatha Muranga na igiri riu ni majita ena ki mundurume one umagarire agithia kihura mbeu na riria acihuraga ri imwe ikigwa thi mukira-ini wa njira ni kuri imwe riu ndenda wone the wrong foundation mundurume okiri akihandaga oima na thina kwao oima na thina wa kumenwo kwao athio akihuraga tondu tukihurangite rume ni makihurangite twana turia tuothe twi gukuri
gutire ka mutumia gutire ka girl child nĩ ka boy child kanjagia na mũndũrũme yes ũrĩa nĩ wa gũkua koguo kana gothe ge kairĩtu kana ge kahĩĩ nĩ ka mũndũrũme yes makĩhura nacio ikĩrangwo na makinya ma andũ nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ kũrĩ arũme kũrĩ boy child yes gaciarirwo na gakĩaga kũheo support gakĩrangĩrĩrio gagĩkinya nguo rĩu gakoragwo kĩrabu gakĩũma ndarĩ ũndũ oĩ ndathomire ndarĩ wĩra oĩ he ikũmi nĩ boy child nĩ kana ga kahĩĩ karehirwo nĩ kahĩĩ kangĩ nĩ mbega gagĩtuĩka mbega gakĩgwa njĩra-inĩ gatũraga njĩra-inĩ karangagwo nĩ makinya ma andũ kanyitagwo nĩ borithi gakanyitwo nĩ kanjũ gakanyitwo nĩ cibũ gakanyitwo nĩ headman yes mwanake ũcio atũraga bara arangagwo nacio nyoni cia rĩera-inĩ igĩciria nacio nyoni cia rĩera-inĩ kĩengei the reason why twĩna imbalance ya airĩtu arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na arũme arĩa makuĩte na njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũciĩ wothe wathiĩ wakora kaburi ya mbere nĩ mũndũrũme nĩ kahĩĩ nĩ ũiguaga mũtumia wauga atĩrĩrĩ akĩruta ũira njĩtagwo Lydia Wanjikũ wa Ngonyo na mũthuri nĩ mũtigairĩ mbũrũ wa Kĩnuthia wahurũkire mwaka wa 1985 ekairĩtu 1985 na mutumia arĩ o muoyo tondũ mutumia nĩ arĩ the reason to continue living thĩinĩ wa society tondũ society nĩ yamuonirie ũguo no mũndũrũme aringagwo nĩ stress akaringwo nĩ depression akaringwo nĩ cukari akaringwo nĩ pressure ya kũremwo nĩ kũ-provide tũkauga akua nĩ arakinyĩrire mũka ĩkĩo kaburi mbegũ ĩyo yarangirwo na ĩngĩkĩrĩo nĩ nyoni angĩ magĩkua before their time arũme rĩngĩ makuĩte tũgathika pressure depression na pressure na depression ciumanagia na mũndũ waremwo nĩ kũ-achieve goals mũndũ waremwo nĩ gũkinyĩra mũndũ waremwo nĩ gũteithia ciana ciake mũndũ waremwo nĩ gũthomithia ciana ciake we ũkĩhĩnja girl child no kũnora tondũ ndabataraga maũndũ maingĩ aca hana ihuti rĩ rũĩ-inĩ ndabatara maũndũ maingĩ no we nĩ ũreka mathabu ndĩhe nyũmba ngũre irio ngũre nguo mũndũrũme agathiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ gũteithĩka athiĩ bengi etio korate mũndũrũme akarĩo nĩ nyoni nĩkĩo kaburi nyingĩ cia arũme mũndũrũme ũgũteng'eraga ngũrĩkĩrie mũndũrũme ũgũteng'eraga na ngari yake thibidi ya 120 agethere ciana ndĩrakwĩra agethere ciana hakiri cia ciana ciakwa igũthoma naki hakiri ikora akaringa gĩcuma kĩa barabara mũkamũrogota tũcunjĩ akerwo ararĩ mũrĩu kana onakorwo nĩ aranyuĩte rĩ aranyuĩte agĩkũithagũithia stress nĩ kũrĩo nĩ nyoni cia njĩra-inĩ arũme aingĩ boy child ndiũĩ kana nĩ wĩke ngai thaa ici anake a mĩaka 25 mena pressure iguga atĩa kĩngĩ mwanake wa mĩaka 30 ena depression tondũ kairĩtu karĩa oire ka girl child akĩiga gwake rĩ kĩratũ nĩ 4,000 goro gatiragoreka njuĩra nĩ 5,000 negli 5 no nginya gacenjia o wiki wona aya ringaringwo nĩ atura ukamenya nĩ yagĩa gathĩna ĩgacenjio mũndũrũme akĩgeria gũteng'erania na gũikara level ya girl child karingwo nĩ stroke karingwo nĩ depression karĩo nĩ nyoni no no wamũhurire nĩ ithe no wamũciarire no nake ithe rĩ aciarĩtwo ũguo ko ndarĩ kĩndũ kĩega angĩamonire onake ahurire o thĩna ta ũrĩa ahurĩtwo thĩna we githĩ ndirakuonire ũgĩtwarĩra mũthengari no wagwo nĩ gũkũhe nĩ baba ũrathire kũmũhe nĩkĩ werehe tondũ nĩkĩ nĩ nĩkĩ kĩratũmire ũthiĩ tondũ onake rĩ ekorire o hau we nĩkĩo kĩragũteithirie we nĩ focus we nĩ kwĩdiscover we nĩ gũkĩrĩria society ũkamera mũtikũngomera rĩngĩ ona watindĩkwo tondũ rĩngĩ nĩnyonaga ũtindĩkĩtwo mũno ona we ribariba tondũ we nĩ wamenyerire ũguo no nĩ thoguo wagwo nĩ gũkũhe magai thoguo wagwo nĩ gũkũhe rori na akũhe ngari na mĩgũnda no ndarĩ tondũ nake nĩ transfer ya thĩna ũrĩa wamũhurire rĩ no mũhuri ta ũyũ amũtigire barabara-inĩ onake arĩtwo nĩ nyoni tũthome hau hangĩ mũndũ wa Ngai nacio ingĩ ikĩgwa thĩ
runyanjara-inĩ ingĩ nĩ runyanjara-inĩ icio itiomaga no kĩrĩa ĩkaga runyanjara kĩengei nĩ gatagatĩ ka mahiga mahiga-inĩ kũrĩ ciagũire hau nacio o ciamera ikĩhoha tondũ hatiarĩ na kĩmero rĩu kũrĩ andũ mameraga thĩna-inĩ runyanjara-inĩ ndarĩ gĩthomo no kũhoha ndarakua no kũhoha ndarakua muoyo nĩ boy child we muoyo no nĩ mũhohu no amenya nĩ mũhohu nĩkĩ gwetio certificate ndio kana wona ngathĩti-inĩ kwa advertise-two mawĩra makerwo twĩna wĩra wa supervisor qualifications no nginya ũkorwo na a graduate degree in marketing supervisory and category yo nĩ degree ya mbere experience ya 10 years wĩra-inĩ mwanake agathoma akona nĩ ndĩrenda wĩra akona harĩa arokĩra no harĩa tige namba ciake cia thimũ akona we namba ũcio nĩ mwanake wĩ Nairobi ĩyo nĩ boy child ĩ Gĩthumo nĩ irenda nĩ meru mbegũ ĩyo no nĩ hohu eka mathabu make ndangĩkinyĩra kĩngĩ kana waneka mathabu ũkona matiraingĩrana ũkagĩa pressure nginya ũkarũgama mũkawa-inĩ nja toyũ ũkarũgama nja ũkarigwo gwatirĩ Ngai arũme arĩa maingĩraga gũkũ rĩ no andũ mana ta ithuĩ ũrũgamĩte hau ũgĩciria wena stress rĩ ũkona kairĩtu gakinyangĩte ũguo gakarorwo nĩ soja gakaingĩra thĩinĩ ũkarigwo atĩrĩ kaite hakiri ndiciragia kaite hakiri we wĩ mũndũrũme wĩ muoyo no wĩ mũhohu tondũ harĩa ũrĩ hatirĩ na gĩa kũrĩa ndũrĩ no hoti nĩ runyanjara-inĩ wĩ runyanjara-inĩ nĩ ũrenda kũhikania no ngũruta mbũriku ngũracianake ngũmũiga kũ mũthingi wakwa ti mwega baba ahurirwo rũri barabara-inĩ nake guka mũhurĩte barabara-inĩ guka ahurĩte koguo nake arokire arahura barabara-inĩ ona baba ndahotire gũthomithia nĩ anjĩrire thiĩ Nairobi kũrĩ arũme arĩa angĩ foundation yakwa nĩ njũru ngwĩka atĩa mwanake acio agatũra henagia irĩtu ngũkũhikia Ngai Dithemba ĩno no arenda rĩrĩ ateithio mĩeri ĩrĩ ĩtatũ acomoke Dithemba ĩtanakinya ahĩngĩcio ũngĩ the foundation of boy child from the father nĩ aciari aigana mangĩikara thĩ arũme akũme mũrũ we gũtirĩ nduĩka nĩ waheanaga joke gakahĩ kerirwo nĩ ithe anga atĩa na akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ werĩ Kenyatta akĩgaya mĩgũnda rĩ we warĩ kũ warĩ ha aciari aingĩ arũme ndarĩ na confidence ya kũrera boy child yake tondũ onake nĩ directionless ahana o ũrĩa ararera mũriũ ahana mũrũ we ona nĩ mũru tondũ nĩ wa generation ĩyo ĩngĩ mũrũ we no agĩe mwĩhoko na nĩkĩo meragwo thiĩ Nairobi nĩkuo arũme arĩa angĩ marĩ aramũingata ehere environment-inĩ tondũ ndarĩ kĩndũ angĩmũgaĩra tiga indo nginya ũgĩ ndangĩmũtara ndangĩmũteithia nĩ wacio rĩu twĩnao Nairobi Gĩthumo Mombatha arũme ega athaka no nĩ mũho na kĩeha gitũ nĩ kĩmwe hihi mĩaka ĩno ĩngĩkaigananio rĩ society nĩ ĩgetĩkĩra kuoya position ya mwana wa kahĩĩ ĩmũcokerie na mwana wa kairĩtu ĩmũnengere position yake nĩgetha kahĩĩ na kairĩtu maikare na mahinya maigananu gĩthomo kĩigananu ũgĩ mũigananu ona ũtonga mũigananu. Pastor Sir James ndĩ na kĩeha kĩnene mũno tondũ ndereti ĩno itũ ndĩngĩthira ũmũthĩ tondũ arora mwerekere wakwa wa mathaa arorete gũtwĩra mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha tũnengererie mũndũ ũcio ũngĩ ũgũka mweke na mohoro maitũ ma Kameme TV. Hihi pastor nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa ciana ici cierĩ kwĩna kengei ndereti no uga nĩ nene anjĩtĩkĩre nĩ nene tũtingĩhota kũrĩkia na mwĩroreri ndereti ĩno tũgathiĩ nayo na mbere o Jumamothi no nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ tũkĩrĩkia ndereti ĩno o mwana nĩ agũcokerio position yake. Atĩrĩrĩ ũhoro mwarie nĩ mwega ngwĩre kĩengei ũreka thaa ici ũreka wega mũno tondũ wĩroreirwo nĩ boy child na girl child nĩ gũshape tũrashape makararie kũngĩ metĩkĩre no tũretha kĩhonia ona no korwo oi a kĩbindi gĩkĩ aya mena kamera tondũ amwe nĩ ndĩwa nĩ boy child nĩ victims akũhurwo ona mũmũhuri ndoĩ no ndoĩ kũrĩa athire ekorire na nyina. Are you getting me?
kwina mwihoko ndeto ici cingiario ni mugikuugaga atiriri ni muigua rada kuruta yes hihinya na mahira yes reke ndeto ici ciario uguo turaciaria ni gukugia mwihoko tondu kiengei boy child na girl child amweri yes maravatara psychological empowerment yes ciugo icio raria ati ni kuri opportunity cia acigue agie hinya aravatara uguo tu. Wow, mwiroreri wa Kameme TV, muthenya wa Jumamothi ukoya njungwa yaku kana giti giaku tene wikare hau wikaire tondu ndereti ino igathi na mbere na gwakiriria mwaki. Hihi ni gutigarite mwana wa kahi witikirite gucoka position ini? Hihi ni gutigarite mwana wa kairetu wina tha cia gucokia mwana wa kahi hari akoragwo? O nginyagia muthenya wa Saturday, Pastor Sir James, yes, nigwenda ugire mwiroreri witu uhoro na nigwenda umahe namba ciaku cia thimu nigetha mundu ngenda gukinyira weekdays niguo akorwo ena wendo wa gukinyira no mwaranagirie kamwira tucemani haha muthenya wa Jumamothi. Ndacokia ngatho kuri we na tabarira ya nyihia hwai na Kameme TV. Ngai witu murathime nyumo tuthikiriria kwaria ni kwendana kwaria tigutwa cira. Namba yakwa ya thimu to no ukorwo hihi we no ndungienda gutuongerera an idea, a suggestion. Yes. Ona no utwire uria tungika mwana wa kairetu aikare wega na wa kahi. Namba yakwa ya thimu ni 0722 978881. Ni kuga 0722 97881. Mwiroreri wa Kameme TV ndikwenda gukunogia makiria ma hau amukira mohoro maitu ma Kameme TV na nginyagia muthenya wa Saturday. Ngai witu arokuhe utuku mwega na muthenya wa rucio tucemania o haha Kameme TV thaa 2 cia utuku tabarira-ini ya mikwekwe ya Kiengei Live. Gia no utuku mwega na Ngai witu arogutheremia.